Ngucanio cia migunda minene mwena wa Murang'a ira ihuthagirwo ni kambuni cia Delmonte, Kakuzi na Mabroukie citire ciona utheri, na riu muingi urorigainie na matura maya ni ucokete igotiini kuria urugamie wira uruti wira kambuni-ini ici migunda-ini iria marauga ni ya maithe mao. Thutha wa thirikari gutwira angikorwo mugunda ni witu, tuthie twethe caci cia migunda iyo, twethe registry index map ni twethire, tukirwo twihurie Kenya Gazette ni twaihuririe. Makiria ma andu 4,600 kuma matura ma Kinyangi, Gaicajiro, Gathungururu, Kihinganda, Gatitu na kungi rita riri makinyitie ciira wao igotiini ria Malindi kuria wari uthikiriirio muthenya wa gatano kahituku ndi thwathikiriirio amu wari uheo gutu ni gikaro kia acirithania atatu na no umwe tu wekinyitie. Ni twathire kwa National Land Commission thabari ithatu, na thabari ya kana ria twathia nigetha hearing ekwo. Kakuzi oigire ndiri na wira, oiga ndiri na wira ri igitengera high court, igithie gikira kiru gitagwo court order. Mucirithania wa igoti ria migunda na maria maturigicirie mwena wa Malindi James Olola augite cira uyu ugathikiririo tariki 3 mweri ukite riria aruna ake othe magakorwo ho na kuria miana yothe ikaheana macokio mbere ya tariki 29 mweri uyu niguo meharirie kuthikiriria. Na igoti ri tayari ni rituthikiriirie na nikio rona tukinyarirwo ni athungu aya Kakuzi makaruta ciira Nairobi makaurehe kinya guku, no ni merwo biu tutiragwa na tuwe thirikari ni gutucokeria mugunda witu. Article 67 eroiga angikorwo no wathirio kia kindu kia mundu ona ngeikare miaka igana na no thie igoti-ini utarire na wiguo kindu kiu ni wagwo ni ucokerio. Kambuni iria ihutitio nacio ni itanyite gwithagathaga kuheana murugamo wacio wigie cira uyu uria ona wirigite kuhandwo magoti-ini ma Nairobi, Makueni na Malindi, indi ugituika no uthikiririo ni igoti rimwe amu uraririria undu umwe na andu no amwe. Ni twagikirwo muthenya tugugicoka nigetha cira ucio ugathikiririo ni majaji matatu mweri 3 Dithemba. Thigithigi ya aikari na kambuni ici ndinambiriria riu na ona amwe ta Kandara Residents Association ni merigite kururungana magiteta kunyamario na kuregana na ikinya ria kweruhio kombori wa migunda ino. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Julius Karithi wa Munene.